Mĩhang'o ya waki wa reri ya makĩria ma kilomita 24 kuma Mai Mahiũ ya gĩcukĩro kĩa mĩrigo nginyanagia taũni-inĩ ya Longonot County ya Nakuru nĩ ĩrĩkĩrĩire. Kũrĩkĩrĩra kwa waki ũyũ nĩ gũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia ihinda inene rĩrĩa mĩrigo ĩno yoyaga kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa gũthiĩ mabũrũri-inĩ tũrigainie Uganda na Congo. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima reri ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa reri Philip Mainga nĩaugĩte nĩ mekwambĩrĩria mĩhang'o ya kũrora wagĩrĩru wa reri ĩno mbere ya mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũkua mĩrigo mweri-inĩ wa 11. We are starting to test the line from tomorrow. God willing, by the first week of October, we will start our trials on the line to make sure that we prepare for the commission of the line in the month of November. Oho nĩongereire kuga kuma mwaka-inĩ wa 2017 nginyanagia ũmũthĩ rũhonge rũrũ nĩ rũkuĩte makĩria ma tani milioni 4 magĩtanya kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kĩa mĩrigo ĩrĩa ĩrĩkuagwo thikũ cigana ũna cigũka. About 30% of transit cargo goes to the region. So one of the inefficiencies that we have had is this link connecting this place so that we create efficiency for the region. Kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya waki ũyũ gũkĩte thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna gũcerera gĩcukĩro gĩkĩ ĩkĩenda gũthũrima mĩhang'o ya waki ũyũ ũrĩa yatabanirio ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩrĩa kĩahũthĩkire mĩhang'o-inĩ ĩno. We as parliamentarians are looking into it and investigating whether this is cost effective or cost benefit analysis of it. We want to see that it has actually delivered what it is intended for. As we said, the railways have had more than the unfair criticism, more criticism because of the amount of money involved. But I think, as we said, no country in the world, Britain or even inclusive of Germany, has ever made profits. What they look at is the social profit, the social cost, the social development. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.